ambao wamegongana katika Rere thigũkũ ya Ramadhan irathi na mbere. Thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩbangĩte igongona rĩa mbere rĩa gũcindana gũthoma Quran nĩguo kũrehe hamwe arũmĩrĩri a dini ya Gĩithĩramu. Mũtaratara ũyũ ũgacĩrithĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Nasir. Nilikuwa ni katika aliyefikiria tuwe na jambo hili. Haimaanishi ya kwa kidini kuna yule ambaye kwamba nimemshinda zaidi. Ni ahadi nilichukua ya kuwa tutakuwa na mashindano ya Qur'an. Ahadi nimetekeleza. Ahadi ambayo kwamba naendelea kuielezea. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, gavana wa kaunti ya Mombasa ugĩte atĩ mashindano maya magũkorwo magĩtabanio o mwaka na o wadi nĩrĩrutaga mũhotani wao. Gavana nĩikĩtie rĩtana kũrĩ arũmĩrĩri a dini ĩno ya Gĩithĩramu rĩa gũkorwo magĩthoma na kũhingia ũrĩa maandĩko matheru ma Quran marathana nĩguo kũmatia ndũgũ yao na Ngai. Mashindano ya kuhifadhi Qur'ani peke yake. Lakini mwakani tukiwa na mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, tuwe na mashindano pia vile vile ya watu waweze kuelezea maana ya ndani ya ile aya, maana ya... Kurigana na gavana, mashindano maya matanyĩtwo kũrehe hamwe ciana kuma kaunti ngũrani bũrũri-inĩ. Oho gavana nĩeranĩire kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ cia kaunti ĩno, gũkũ akiuga atĩ ndagũkorwo agĩcagũra mũrutwo o wothe. Kutoa ahadi ya kwa watoto wote walishwe bure shule bila kujali rangi, dini, kabila. Leo watoto wote wanakula bure katika shule. Kama tulivyotoa ahadi ya kwa watoto wote walioko katika sekondari ni walipie, watoto wote tuliweza kuwalipia bila kujali rangi, dini wala kabila. Otani wa mbere mashindano-inĩ maya nĩatugirwo na ciringi 600,000 iria kĩonereria kĩa wĩrutĩri wa gavana gũtigĩrĩra arũmĩrĩri a dini ya Gĩithĩramu nĩmahota gũthoma na kũrũmĩrĩra maandĩko ma Quran. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mũgo.